Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712228490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke. Karibu sana mwirori na muthikiria witu kuria gwothe watwira gukuhi na kuria tukwenda kuya kamwe ka kumunyita ugeni atuge nitukenete muno tondu nyumu ikarite thi mugatwirorera turabirie mwaka hamwe na inyu na nitwitikitie ni mugutwana hamwe na ithui nginya kurikia muthenya wa umuthi twacoka kigongona-ini tondu guku ti kanitha giki ni kigongona kiria gitungatagwo ni Apostle Ndura wa Ruingi tuka turunge maundu maria marekika thiini wa bururi witu wa Kenya itikania hamwe nani maundu no marathie makioyaga shape o muthenya tutwanambiririe nake o gatene oria tuheaga urathi wari kuo wa mundu gwitwa Gachagua na Gachagua gikio nja tugicoka tugiuka ugwa kiheana urathi wa mwaki ugukorwo kuria mabururi ma nanja kuria Ruraya na itikania hamwe nani kundu kuu kwina mwaki urathi na mbere koguo ni akoragwo higiire maundu maria marekika bururi witu wa nanja ona nja bururi witu wa Kenya ona nja wa bururi na toro uguo tunginya kiroho ni akoragwo gitaguko na kimenya niki kirathi na mbere na iki muthenya wa umuthi ndoka tuikare nake twaranirie tumenye atiriri niki kirathi na mbere bururi witu wa Kenya ndungata Ngai. Yes sir. How are you sir? Good morning. Morning. Ni morning kana evening kana ndoi. Kurarigana andu amato na ndacigana riu gugu ni evening. Riu hara Mwega muno. You are smart. I'm smart. Na ni ugenagia. Leo ni twitaga weakness. Yes. Na je ni we dressaga. Ni dressaga. Ndia kule ndire people. People gone. People no. Tiko thie. Ni kurega. Kurega. Handu hangikinya riu ukauga atiriri. Let it be. Wikari uguo. Ikara uguo tondu Ngai ni akuhete hakiri ri. Yeah. Akuhe moko ri. Akuhe ugi waku wa kimwanya ri. Kire kiracaria niki? Hatire. Hatire. Ndutungatire Ngai. Yeah, you're right. Tondu mabatha mari okuo, mabatha ni makuite. Na wa mwari. Mundu gwitwo Jesu mukari. Andari. Paulo. Wana Paulo. Alafu tugitige rugano ruingi. Hati udungi. Ndwitherere wikenere uria tuindo twaku. Okahora. Na tondu Ngai ni andathimite na akaheo toka munene na twana tuingire indi kwiraga twana tu ni turongererekire ndiareheirwo tungi tuna tungi ningi agiana na bado irathi ambatite na ni ciana ng'ima na watu roguo ni twaku ni people ya biu ni ciana ciakwa. Yes. Twana tu ni thakame yakwa ni ndeherwo riu ri nguragiria atia kwagirite muno na kuma kwirigana mwaka ni uthiete wega no politically angano yathie kiambataga urugani wambata urambata tukiruga mwaka ni ndakwirire atiriri yes ni igukorwo gukiambata na temperature ni guthii gicenjagia na maundu ni meguthii magicenjagia the quarters iria andu mara expect ati cikuruta revolution kiundu kiu kia gutuma mwaki wakane ticio. Okay. Heke undu ndirenda muno gwikara ngiraga andu. Yes. Na undu uyu to ni ndakwirire matuhuhu nika tukiri horo wa anabii maragurumukite marari na matuhuhu maingi na ndirakwira matuhuhu ma ni mekwenda kurugamio wega na gikwenda ndamarugamia na makirugama na matuhuhu maingi magithire ma muthamaki wa thayu muthamaki wa gwikatia muthamaki wa ki all these kind of things they were happening they were here no riu ri ti ati andu acio matirari uhoro ria kuri okay wiho wanyita no roho wakwa ngoma na roho wakwa Ngai o maroho macio ni mamenyanaga ungiririkana mundu gwitwo Lucifer ni athire kuhoya Ngai rutha uguo ni macamanagia ni maranageria uguo ni mamenya hierarchy ya uthamaki wa Ngai ri ya haruruka ri hierarchy no ngona Lucifer ni amioi na niwe mundu agithi kurathimu na mundu uria murihingire murango ni amenyaga uguo ni mamenyaga kindu gigikika poto ikuhinguka ri ikuhinguka ihinguraga maundu mothe ihinguraga wako ni poto ya irathimo ukoraga irathimo cirerete guku no tapping tu ara tuhitagia ni gutap. Okay. Poto ya uthamaki ekuo wanyita
uthamaki wa Ngai wa thayo wikuo but understanding the portal na ku understand uthamaki nikio kindu kiria kiritu muno tondu na Jesu arauga ndoi gucoka kwa muru wa mundu we mwenyewe ndoi ki gucoka kwa muru wa mundu uguo ndunginjira tariki 25 ndunginjira tariki 22 kana tariki 10 niguo undu urathi gukinyanira twanyita no system cia luciferic agenda nä irehaga kä ndå gä tagwo confusion tondå kä rä a twä nakio rä u kä nene rä nä tå raria kä ndå kä ho but kä na confusion nä tå raria å horo wa uthamaki no wä na confusion miario itå ä rä a tå raririci nä confusion itheri but the process ya Ngai nä rathi na mbere nä wanyita o å rä a ndagå tarä rie kuma rä u kå ringana ndakwä rä te å horo wa mä aki tene piu ngä kwä ra Amerika nä gå kå hä na ngä kwä ra gä tå mi kä Amerika gå kä hä a rä nä party ya uthamaki wa thayå ngä kwä ra Trump nä egå cinda no ndanacinda tondå Trump uma mwega arä angä nä macindä te na ngä kwä ra Trump egå cinda tondå wa kä uthamaki å yå wa thayå na Trump nä aroka Kenya ndaigua karumas kau ti karumas Trump nä tuo å kwä rehe nä Ngai å kå må rehe nä getha poto ä rä yahingå kire ä rä yatå mire athane ameririsi nä getha Kenya yoe na hau nä ho må ndå å gwä two ta Kasongo egå korwo akiona thä na må nene må no tondå tarä u harä andå mekwambarario nä å thamaki å cio na kå rä andå mekå ndunä nä å thamaki å cio no rä ke tå coke cia må ciä icio nä må tuä kä te må no na å kä aria na arata aku mere atä rä rä tå coke thä andå macoke thä nä meterere ti må thamaki å kwambä rä ria gå ka nä å thamaki wambagä gå ka nwanyita thukuru waingä rire thukuru njake ndwathire gwaka thukuru niguo State House må ndå aingä raga State House njake nwanyita ti State House atä athi wanjie gwaka atä nä hingo ndenda kwambia gwaka State House so å thamaki wambaga kå harä rio nä kä onaga president oka nä kwä hä ta ehätaga na rå hiå akä hä ta na constitution na bendera ya Kenya kä ndå kä ho kä ndå gä thondeketwo nä kä mauga according to the constitution of the Republic of Kenya according wanyita kuringana na kä ndå gä kuo rĩu according to the uthamaki ti according to the muthamaki no according to uthamaki uthamaki niguo ukarugamia muthamaki niguo wanyita uthamaki niguo wekate tondu ground ni gakorwo ithondekekete plan ya Ngai ni gakorwo ithondekekete mundu wothe ni akarugamia na atuike muthamaki wanyita ni tore onaga tari ugiuka uge muthe chairman wa ODM utuika popular ona gĩkorwo ũkũnganagia matakataka tondũ nĩ kũrĩ na institution yeku ũngĩkorwo mũthĩ uge nĩ president wa Kenya nĩ watuĩka nĩ waneneha tondũ kũrĩ na institution yekĩte atĩa Ngai ambaga gwaka institution na Ngai ndaoparĩtaga na individual Ngai ahoparĩtaga na kĩ na institution through an individual institution through what not through individual to the institution Musa rĩ Ngai ambire gũthondeka kĩũndũ kĩa ciana cia Israeli agĩcoka rĩu akĩrehe Musa Musa aoparĩtaga na kĩũndũ tondũ Ngai ona Musa arakuire Ngai arerire Joshua ũkĩra woe ciana ciakwa ũcitware kũrĩa nderĩire maithe ũguo maithe nĩmo institution wanyita maithe nĩmo matũmire kũgĩe na thabarĩ ya kuma Egypt mĩaka 40 ya desert gũthiĩ Gilgal gũthiĩ Bethel gũthiĩ nginya Kanani nĩgetha Musa akue makinye kũrĩa gũgwĩtwo Jericho nake Jericho Joshua okĩrio Joshua ndarokĩrio nĩ ũndũ wa Musa na ndarokĩrio nĩ ũndũ wake arokĩrio nĩ ũndũ wa maithe tondũ institution ĩrĩa Ngai arenda gũkinyanĩria nĩ ya maithe ũguo nĩguo ndĩrakwĩra formation ya ũthamaki nĩ system ti mũndũ nĩ andũ rĩu maracaria nũ ũcio ũgatuĩka mũthamaki atĩ ũyũ nĩwe mũthamaki ũyũ ũngĩkĩra kanyamũ kau haha rũciũ uge ũyũ nĩwe mũthamaki viewership ĩgakorwo ya andũ 500,000 wega tondũ marenda kũmenya mũthamaki no matirenda kũmenya ũthamaki wanyita nĩkĩonaga mũkristiano nĩ fake tondũ mũkristiano ndarĩ ũthamaki-inĩ arĩ mũthamaki-inĩ
Naigua nikio kwĩumĩrĩtie mũndũ andũ aingĩ Jesu nyingĩ Jesu Bari Jesu Bidi Beshaba Jesu Justo Jesu Ndui na ithuothe rĩ to nĩ mũthamaki na nĩoka na kiugo kĩa ũthamaki ũkona ithuothe twahingĩra nĩkĩo ũrona tũkanitha twa waru ingĩ tũkanitha twa ng'ang'a twa arĩa angĩ tondũ nĩ tũkanitha twa mũndũ. Wanyita na tondũ turenda kuna miracle ĩrĩa ĩna ndũra miracle ĩrĩa ndũra hapa ukona ni andũ nĩ maihũra kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa no matirenda kũmenya ũthamaki ũrĩa ũtũmĩte miracle ĩyo ĩkĩke. Right. Nĩ ndagũcokeria hau mũno nĩ ndakũnyihanyihĩria ũrimũ biũ na wana tondũ nĩ ũingĩrĩte ngurubu ĩyo ya wana icio ndikũkĩmarehe mĩtambo-inĩ marie heithia mĩtambo yaku gĩtĩo ndigane nao ti ũtigane nao no tiga ona ni ũngĩkona nĩ ndanjia kũrehe wana kanyanga nje kubwa ona tiga gũkanyanga werenga waya ũkahora bandũ gatũmia andũ mamenye hera waya rareko renga waya tiga gwĩkĩra matũhũhũ wanyita tiga gwĩkĩra matũhũhũ tiga korwo mwanjigua korwo mweka korwo gwethiĩ korwo gwathiĩ wakorwo ta rĩu topic-inĩ we ndĩrona mũrarĩrĩria atĩ epuro ndũgĩtwĩre epuro rĩ ite cikabangwo atĩa system ĩyo rĩ ikaganwo atĩ ite tũgatege jukua tũgekĩra kũ ndũkĩtwĩre epuro ĩyo rĩ tũgathiĩ Uhuru Garden kana tũgathiĩ Uhuru Park kana tũgathiĩ Afraha Stadium ndũgĩtwĩre epuro ĩyo rĩ nĩ ũgakorwo master of ceremony ndũgĩtwĩre epuro ĩyo rĩ tũgekĩra nguo irĩkũ kwatuĩka Ngai nĩ akũbanga no hakiri nacio citũ tũkĩhetwo ciake kanitha nĩ nderirwo Ngai nĩ ahe kĩgongona ndanjĩrire gwĩka atĩ anjirie nĩ ahe kĩgongona itĩ ici nĩ ndathire gũcaria nĩnyita mũgekoo nĩ njarĩtie nĩnyita tondũ Ngai nĩ institution nĩ gũkũheaga permission operate thĩinĩ wa institution ĩyo thĩinĩ wa institution ĩyo nĩho mũndũ athiaga akatia ũgatahia gakombe ka maĩ ũrĩa ũngĩ akoya nĩ gĩkirathi nginya ũrĩa ũkũnyuĩra kaihũri ũrĩa ũkũnyuĩra magoko-inĩ othe megũkorwo magĩtahia thĩinĩ wa institution ĩyo reke tũtuĩke principled tũhote kũheana the true message in a true and in a genuine direction tũtige gũtuĩka yes ndirarega ũthamaki wĩho no ũthamaki ũyũ no ũcambicũke kĩrĩa gĩtũmaga wone Ngai agĩtwĩra nĩ gũkura mbura rĩ atwĩraga nĩ gũkura mbura ya mafuriko nĩgetha tũhoe tũcenjie ũguo kuga nĩ kũrĩ mũthamaki rĩ kana kuga nĩ kũrĩ ũndũ ũroka rĩ ti atĩ ũndũ ũcio ndũngĩkanjĩka nĩguo kũrĩ ti atĩ ũndũ ũcio ndũngĩkanjĩka tondũ ona arĩa angĩ no marakua na nĩkĩo Ngai aramwĩra hoyai nĩ ndeta andũ akwa rũgamai mũhoye wanyita tondũ kũrĩ angĩ nao mangĩthio kũrĩ Ngai na mahoye rũtha waheko Lucifer nĩ arathiĩ kũhoya rũtha rĩ ona kũrĩ andũ angĩ mangĩthiĩ gwetha ũguo kĩũndũ kĩu no mũkĩanĩrĩre mũgĩkinya ndĩti icio cia April mwage kuona kĩndũ kĩu mũtigwo mũgĩconoka tondũ arĩa angĩ nao nĩ meka atĩ nĩ mathiĩ mbere yanyu tondũ nĩ ogĩ Jesũ araugire andũ nĩ ogĩ gũkĩra kĩ ciana cia thĩ nĩ njũgĩ gũkĩra ciana cia ũthamaki tondũ nĩ moĩ kũpenya nĩ moĩ gũcora nĩ moĩ gũthaka mĩthako na nĩ moĩ gũkinyanĩria tondũ andũ aya nĩ marutaga magongona ta rĩu nĩ ndakwĩrire na nĩ ndeciragia andũ aya marakĩaria mũno nĩ mekũmenya nĩkĩ what was behind Ndaragwa ciana cia Ndaragwa kũhĩa rĩ what was behind number 2 ciana nyingĩ iria ciaheire Ndaragwa ciarĩ marigithathi Edaracha ciarĩ marigithathi no wacicokanĩrĩirie ndomu ĩmwe marigithathi matheri nona mbica mũno tume hau ciana cia Gen Z rĩ aya matinangio makorwo mahĩndĩ rĩ maikio harĩa mũkũrĩ what was the motivation exactly nĩgetha ũtinangio wĩkĩre mahĩndĩ rĩ na nĩgetha mũndũ ũnyite mũndũ ũrĩa ũramoraga rĩ acoke arũge arĩ kamĩtĩ arũgĩre ndirisha na ore na athiĩ rĩ na kwage mũndũ ũramũrũmĩrĩra kwage mũndũ na story ĩgĩthira rĩ what was the motivation no anyita nĩgetha gũcoke gũthiĩ Gen Z tarĩ mwana wa Mũturi ndenda wone mbica mwana wa Justin Mũturi akidnapirwo Gen Z ĩrĩa ya mbere nĩ hingo araonekire ararekereirio na aya aratũraga kũ na mũndũ ũyũ nĩ minister wa thirikari mũndũ ũyũ nĩ attorney general kũrienda kagũthiaga atĩa na no gathimũ mwanake ndirona ndikona gathimũ mahiga mothe mahagũranio gathimũ ona matiagĩrĩirwo kũhũrĩrwo thimũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrara matarĩ toro magĩcaria mwana wa mũnene
mwana wa Attorney General na Attorney General rĩ rĩu imagine he kiuria ndĩrenda ũthiĩ ũkĩũragia kiuria kĩorimũ ũikare ta kĩrimũ no ikara rĩu ta ikara ta kĩrimũ ũthiĩ ũkĩũragia atĩrĩrĩ mwana waku rĩ no ore thikũ icio ciothe na ndũraria yani niĩ mwana wakwa ndingĩgũrũka gũkũ ngĩgarũranagia nyũmba ciothe ngĩcikurumanagia ciothe ndingĩgũthĩte niĩ nĩingĩgũthĩte andũ ta igana ta ĩtano makagwa thĩ ngĩmoria mũha mwana wakwa andĩ ũgaikara casually na tũgathiĩ ũguo casually tũgacoka tũgoka kuga nĩ devil worshippers maramũnyitĩte anyway ikara ta kĩrimũ biũ ikara ta kĩrimũ ikara ta kĩrimũ tondũ nĩcio mwana wa mũndũ niĩ ndĩronire mũthuri akĩrĩra no nĩ mũthuri hĩndĩ ĩngĩ ndiũĩ kana nĩ igoti-inĩ mũthuri akĩrĩra nĩ kwaga mwana wake na nĩ thikũ igĩrĩ harĩ kaũndũ gataratonyana ikara ta kĩrimũ ikara ta mũndũ mũũgĩ nĩ ũkũabundactwo ĩndĩ mũritu rĩu rĩ ũcoke wĩtuĩrie wĩke mathabu mũndũ gwĩtwo nĩ kwĩkana ndaririe ũhoro wa cumarĩ ngiuga thũ ya mũgĩkũyũ ti Ruto nĩ cumarĩ nĩwanyita na ngĩteng'erio gũkũ na ngĩrwo nĩ ngũtwara marũa ngĩmera mandware kũrĩa matwaranaga marũa ũkĩheo ngĩmera mandware kũrĩa matwaranaga but the whole thing here is cumarĩ ũyũ nĩ marokire marahanda bendera Isiri na marauga Isiri ti Kenya na tũraria kaũndũ kau na gũtirĩ mũndũ ũraririe kaũndũ kau karahorera atĩ president wa Somalia nĩokire akĩhingũra mall Isiri okire akĩrandi kĩwanja kĩa ndege akĩoywo nĩ mbarĩ ya Somalia kĩwanja kĩa ndege magĩthiĩ Isiri makĩhingũra mall akĩingĩra ndege agĩcoka kĩwanja kĩa ndege akĩingĩra ndege agĩcoka kĩwanja-inĩ kĩa ndege gũtiarĩ minister wa Kenya wega protocols cia home affairs cia foreign affairs hatiarĩ kĩhingũra mall protocols cia Kenya ciothe hatiarĩ nginya governor wa Nairobi no MP wa Isiri warĩ kuo Mũsumari na agĩthiĩ wega ũcio bũrũri-inĩ witũ kũndũ kũu nĩkuo kwĩna kĩwanja kĩa ndege kĩrĩa kĩrangĩraga Nairobi tondũ kĩwanja kĩa ndege kĩa Isiri Air Base it's meant to protect the city to cover the city andũ aya nĩ mokire maretĩkĩrio gwaka high rise nyũmba cirambata nĩwanyita kũndũ kwĩna kĩwanja kĩa ndege kũndũ kwagirĩtio na gwekĩrĩtwo mĩkana gũtikanakwo nyũmba ũrambatirie nyũmba ũguo nĩ kuonithania atĩa kĩwanja kĩa ndege kĩa Isiri ndĩkĩaga gũtũmĩka kĩaga gũtũmĩka gĩkĩ atĩa kĩaga gũtũmĩka rĩ gĩtagwo null and void gĩtingĩtũmĩka rĩngĩ ũguo kĩwanja kĩu no gĩ-revert back to the government na your government decide ĩgwĩka atĩa nakĩo no ĩrisetolwo andũ no yake mall no ĩkĩona no yake cioro andũ mathiage kũmĩa kuo nĩwanyita no ũrĩa ngĩenda tũikare ta kĩrimũ no ũrĩa ngĩka atĩa ĩngĩenda tuheo ka information karĩkũ Nairobi nĩ atuĩka exposed tondũ tiga rĩu tũkĩrĩ na nyamũ ĩrĩa harĩa rũgongo ĩtagwo atĩa gũtirĩ na air base Nairobi nĩ yehera rĩu tũke hau first mũthenya ũngĩ ithĩramu nĩ rĩracemanĩtie Mombatha kũndũ gũgwĩtwo Lamu na macemania Lamu rĩ nĩ maririe ndeto nyingĩ mũno makiuga adui wetu hapa adui ni Wakikuyu walikuja kutoka kule Ukikuyuni wakakuja wakamiliki mashamba yetu mwanyita rĩu rĩ Kenyatta gĩtwara andũ na kũu kũrĩa Peketoni rĩ kwarĩ gĩthaka mwanyita that's number 1 number 2 tondũ ndĩrarĩ kuo ndĩrarĩ Lamu na nĩ ngũcoka kuo rĩngĩ ũngĩthiĩ port ĩno njerũ ya Lamu rĩ Emiri ĩnyitĩtwo nĩ andũ a Somalia a Hergaisa wanyita Somalia Kenya Somalia tondũ kũu nĩkuo exportation ya indo ciothe mbũri ng'ombe mĩrigo irigo yothe ĩra exportĩrwo kĩrĩ kũu the Lamu port na nĩo manyitĩte
riu ri Duale na grupu yake ya Somali ri marenda kunyita Lamu yothe nginya handu hegwitwo Mpeketoni guothe tondu riu ni iria nigetha ma occupy maike biashara ciao kuu. Okay. Nikio Mugikuyu arenda kuingatwo. Okay. No nie ndirenda kwaria ndorete kamera ino. Haha tutigũtuĩka kĩrimũ. Handĩra gũtuĩka njamba ya rũrĩrĩ. Mũndũ wothe wĩ Lamu Mũgĩkũyũ ũikare thĩ ũrĩe na ũnyue na ndũkainaine na ndũkamakio nĩ mũndũ. Rĩrĩ ti rĩrĩa twahakagwo macũrũ. Rĩrĩ ti rĩrĩa twaticagwo. Rĩrĩ ti rĩrĩa tweragwo atĩ tuoe mĩrigo itũ tume tũthiĩ. I want to confirm to you mutigakome mwena hahu na mutigaikare ta irimũ na mutigaikare ta andũ akĩĩgu. Mwanake wa Mũgĩkũyũ aikaraga eiguĩte ena indo ciothe iria cibatiĩ gũkorwo nacio. Mwanake wa Mũgĩkũyũ ndanyuaga njohi. Mwanake wa Mũgĩkũyũ ndanyuaga ndawa cia kũrebia. Mwanake wa Mũgĩkũyũ nĩ arĩ gĩtĩo kĩa ũthamaki. Ugo ni kĩrĩa ngwenda gũkwĩra we wĩ Lamu na to Lamu tondũ karĩa nĩ kaũndũ purani ti Lamu. Purani nĩ na gũkũ Rift Valley. No nyita. No kwenda nĩ amambĩrĩirie. Nĩ na gũkũ Lamu. Pwani si Kenya. No the main agenda nĩ na gũkũ. Nikio raiguire Sudi akiuga atĩ mwende kana mũtiende. Mĩaka 10 nĩ tũrathiĩ. Wega. Wanyita. Tondu nĩ marĩkĩtie gũthondeka mikakati yao. Magathondeka njĩra ciao na makauga rĩu nĩ tũkaiya. Matũhe kura kana matũime kura no tũkaiya. No tũgathana. Ona matũcinda tũgathana kĩa hinya. Wanyita. Nikio anake raiguire Gachagua mũthenya ũngĩ akiuga atĩa nĩ maheo njohi. Tondu purani ĩrĩ ho nĩ njohi gũikũrũkĩra gũkũ tu njohi. Tũnyue njohi. Tũrĩo. Tutuĩke igege. Nigetha tukĩhagũranio rĩ tukorwo twa maracoka marona maikia njohi rĩ macoke maikie mũndũ gwĩtwo Maina Njenga. Wanyita. Maina Njenga nĩ my first nĩ cousin nĩ my brother. Yes. No nĩ andakarĩti o kũigana. Na nĩ ũkũririkana hingo twarĩ Moro nĩ ndamwĩrire tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ andũ aya. Na ndiũĩ nĩ ha ahong'okagĩra tondu tigagĩrĩra nĩ mũndũ mwega tutigagĩrĩra twarĩanĩra nginya ngamwĩta mũciĩ gwakwa tũkarĩanĩra kabũri nĩguo no ũgĩcoka kũigua gĩcoka ũguo rĩ maũndũ marĩa ũrĩcoka kũigua nĩ maũndũ marĩ magigi ta rĩu rĩ nĩwona rĩu kũrĩa mararĩ kabirũ-inĩ ta rĩu mugĩrĩrio raugĩrĩ gũratuĩka rĩu atĩ banana nĩ gũrekwo extortion banana nĩ ngari nĩ ciretio kuna nĩ gũretio tondu nĩ preparation ĩrarĩ ĩthondekwo kĩngũigĩre ndirio mũriũ tondu nĩ preparation ĩrarĩ ĩthondekwo ũmwe wao tondu nĩ ũkũririkana rĩrĩa twahũrithanĩtio nake gwatuĩkaga ũmwe magũthĩ ũmwe mauge nĩ ũyũ ũngĩ wanyita nĩgetha ũmwe akue ũmwe anyitwo niĩ rĩrĩa ndohĩgĩrire ngĩ-withdraw ngĩehera ngĩmatigĩra plani yao ĩkĩgwa rĩu haha nĩ mang'ethanĩtio ũguo na Gachagua tondu Gachagua nĩ arenda kũnyitwo wanyita nĩ marenda kũhingĩra Gachagua tondu nĩ maremirwo kũmũte contain no nĩ marenda kũhingĩra Gachagua mamũhingĩre nĩgetha mamũhingĩre makũcithie kĩtũndũ gĩgũtũma kũge tarĩ revolution nĩgetha maũndũ matuĩke postponed nĩrona mbica ĩyo no gũgũtuĩka nĩ weka nĩ ũyũ weka maũndũ maya akĩenda gwĩka ũyũ nĩrona mbica rĩu nĩkĩo ũrona Maina akĩimbio nĩkĩo ũrona NTV Citizen akĩimbio nĩgetha atuĩke warlord ĩrĩa marenda nĩgetha rĩrĩa magatwo kũ activate rĩ nĩ mũgakorwo mwe already prepared kwĩrwo atĩrĩrĩ no ng'ania nĩ twaugĩte rĩu kaũndũ kau rĩ niĩ nĩ ngwenda kũrĩa ndĩronire Waititu akĩaria ũhoro ũcio ndĩronire mũndũ makĩaria ũhoro wa mũndũ ũcio atĩ ũhoro wa Maina kĩndũ the best thing nĩ kũignore gũkira ona ithuĩ rĩu twaria ũguo rĩ tũkire tũtikaimbie ndore imbaga nĩ kũimbio tũtikaimbie ũhoro ũcio tũ diffuse andũ na gũkũngira tondũ andũ arĩa marĩ kabirũ-inĩ gũtiarĩ mũndũ wa Nyĩrĩ kũu andũ acio nĩ transported namo maumĩte Kĩbĩra ndĩna gathura ingĩ ciarĩ hau kona ici thura cia gũkũ kona atĩ na ũmathai iria tugaga cia Nyĩrĩ ngĩthagĩre warora mathai cia Nyĩrĩ gũtirĩ tondu harĩ ka agenda
na kajenda rĩ karenda ithuĩ tũhũrithanio tũrĩane ta magui o makĩbanga mĩbango wanyita nĩ kũ-delay the entire project ya gũtũma ithuĩ tũtikare handũ tũkũnyitana tondũ nĩ ũgũcoka wĩigue mũngĩkĩ nĩwoneka Gĩthii nĩwahũra ithii mũngĩkĩ nĩwonekana Meru nĩwahũra andũ a Meru mũngĩkĩ nĩwonekana Coast nĩwahũra andũ mũngĩkĩ nĩwonekana kũndũ o nĩgetha ndũrĩrĩ ici ingĩ ciuge aya marenda gũtwatha kĩa hinya aya marenda gũtũrehera andũ aya tũtikũmenda tondũ the project ĩrĩa ĩho nene nĩ ya gũthondeka kĩndũ gĩtagwo 41 against 1 42 against 1 yes nĩwanyita iyo nĩyo the main agenda the main plan the main platform nĩ gũthondeka 42 against 1 na tondũ nĩregete kũingĩra rĩ nĩkĩo ũrona ĩkĩbũcwo nĩkĩo ũrona Karango magĩtũmĩka tondũ na Karango me ngurubu-inĩ icio andũ ta etagwo atĩ wa Janet ũraruta kĩremba aingĩra kũndũ andũ acio othe ngurubu ĩyo yothe nĩkĩo ũrona marerwo nĩ marathiĩ gũthondeka mĩcemanio ya thayũ ta rĩu ndonire wa Janet arĩ Nyeri arĩ Murang'a mũcemanio wa thayũ Gachagua aingĩra kũu rĩ na Gachagua nĩwe ũtũmĩte kwage thayũ rĩ na mwene ngũĩ nĩoka rĩ thitikumwamũkĩra mangĩamwamũkĩrire mamũrikuruti mamwĩre honoka tũgĩe na thayũ then why mamũhoragĩria nĩkĩ no mbica ĩyo so in a nutshell ũcoke wone Gĩthwaĩri kĩrĩa kĩrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ Gĩthwaĩri gĩkĩ kĩa mbũri 12 gũtwarwo Icaweri atĩ nĩ mũndũ nĩauma atĩ nĩoka kũhera mehia nĩoka nĩmathiĩ nĩmwacemania maũndũ macio mothe nĩ gimmick maũndũ maya mothe nĩ gĩtagwo the Luciferic agenda nĩ plan ya Lucifer ya metagwo Luciferic agenda Freemasons andũ a one world order na nĩcio ũkoronire Pope akĩlaunch portals iria ithano nĩ aracokire arahingũra ĩngĩ tarĩki 4 January na andũ matiamenyire nĩ ahingũrire portal ĩngĩ wanyita na nĩ ndakwĩrire andũ nĩ mekwenja gũconfess openly kuga niĩ ndĩ wa Freemason niĩ ndĩ gay niĩ ndĩ lesbian mabishop na mapastor tondũ mekwaingĩ mũno na nĩ ronire mũgathe ena shati ya kũndũ kũu na ndĩreka ũguo rĩngĩ arenda gũkuonia atĩ utadu hakuna mũtigĩthiĩ kũrĩa mũthiaga mũtigĩtũrehere Jesũ ũcio wanyu wanyita rĩu this is a wider plan ya gũtigĩrĩra atĩ Mũgĩkũyũ nĩ atuĩka disoriented na gaka nĩko kahinda na nĩ ngwarĩria athuri othe a Gĩkũyũ kĩama ndundu ciothe cia Gĩkũyũ macokanĩrĩre tũcemanie onokorwo nĩ kũrĩa to nginya tũthiĩ Limuru Angathiria Limuru kĩ ona Kĩambuthĩ tũcemanie kũu o harĩa marĩ amũra ithuothe tũrũrũngane kũndũ kũrĩkũ nao ahunjia othe andũ a makanitha marĩ Aithĩramu marĩ Akristiano othe nao tũcokanĩrĩre ahũri a biacara nao matũcokanĩrĩre athomi the middle class people andũ mathomete tũcokanĩrĩre tũthondeke agenda itũ ta rũrĩrĩ twambe tũtigane na maũndũ ma gwĩtua ũrĩa mũthomete ũrĩa mũrĩ ũgĩ ũrĩa mũrĩ ya bata mwambe mũigethe tũbengi twanyu mwambe mũtũigethe tondũ nĩ tũkũhingwo wanyita tuka twanyu nĩ tũkũhingwo tukari twanyu nĩ tũkũrũgamio nĩ tũgũkinya handũ nĩ tũkũhũrwo stop na twahũrwo stop tũtirĩ na thirikari tũtirĩ na mũteteri wa mbere nĩ tũkorwo twambararĩirio rĩtwa Mũngĩkĩ Mũgĩkũyũ wothe etwo nĩ Mũngĩkĩ tũcinio campaign ya Mũngĩkĩ nĩgetha gũtuĩke Mũngĩkĩ nĩ ũrarivivire Mũngĩkĩ nĩ ũroragire andũ Mũngĩkĩ nĩ ũranyua thakame Mũngĩkĩ nĩ ũreka atĩa na Mũngĩkĩ nĩ Mũgĩkũyũ so whatever that is happening now nĩ smear campaign agenda ya kũhota kũgacĩrithia the larger plan the bigger plan ĩrĩa menayo na the bigger plan ĩrĩa menayo ti atĩ nĩ local nĩ international na nĩ wider section ya kũndũ guothe ya thĩ ng'ima na mũno mamũrĩkĩte Kenya tondũ Kenya nĩkuo kwĩna kĩgongona Kenya nĩkuo kwĩna revival Kenya nĩkuo kwĩna maũndũ marĩa mothe Kenya nĩkuo kwĩna ũthamaki ũcio wa Ngai nĩguo ũrehanda meaning tũngĩaga kũmenya na kuona thaa ici tũngĩaga kũrũgama na tũrũgame na andũ a Lamu Mũgĩkũyũ wothe harĩa arĩ warie na uge na mũgambo na ũrĩa ndamwĩrire mũthiĩ na mbere na kũrakara mũthiĩ na mbere na gwĩka ona kũrakara twarie na tuge na mũgambo ũmwe gũtirĩ Mũgĩkũyũ Kenya ũgũtunywo kĩndũ gĩake gũtirĩ Mũgĩkũyũ wa Rift Valley
gutire Mugikuyu wa Central, gutire Mugikuyu wa Mombasa, gutire Mugikuyu wa Garissa. Uyu bururi ni witu, uyu ni bururi mwitire thakame, ni bururi wa kirathimo, ni bururi wa Ngai, na gutire mundu onomwe na tutikuhe hitikeri. We will stand, we will be counted. Ewe tadhariki hatio doge. Okay. Leo ule kanamba no karia 0702 239 555. Na leo ule 0702 0722 ngai kadiganiro namba yakwa 0722 239 555. Yes. Na 0112 935 035. Na tabarĩra-inĩ ĩno twĩ hamwe na mũndũ wĩtagwo Mombis. Yes. TV. Yes. Na Mombis TV nĩ kairĩtu kega, kairĩtu nyendete. Ndona tayari kana ihenya mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ turonete ta ahunjia mambĩtie kũingĩrĩra ũrĩa maũndũ ma thirikari marathiĩ. Na ũmwe wao arĩ Pastor Ng'ang'a. Nĩakoretwo agĩkũmithia mũndũ gwĩtwo Sudi. Tondũ nĩagĩkoretwo auga tokorwo nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa Prime Minister wa gwĩkĩte ũguo ĩ, nĩndĩramenya kĩũria kĩrĩa ũrenda kũria ũhoro wa Sudi na maũndũ marĩa mangĩ. He kĩndũ kĩmwe ndĩrenda wĩngĩenda amũthikĩrĩrie na mwĩrori amenye kĩgiĩ Sudi, kĩgiĩ Farouk na kĩgiĩ mũndũ gwĩtwo harĩ Sudi na Farouk na ũngĩ na Murkomen. Andũ acio nĩ marĩ thiri makoragwo nayo ĩtoĩyo nĩ andũ angĩ. Mũndũ gwĩtwo Ruto rĩ, igũrĩa twekaga campaign rĩ, nĩ agĩthire Tanzania no atũmire Sudi. Athi Tanzania nĩ mathire makĩgĩra Sheikh wa Mũithĩramu. Sheikh ũyũ wa Mũithĩramu rĩ, nĩ athiũrũrũkire kona ciothe cia Kenya, itoka ciothe cia Kenya, kona ciothe ciĩtagwo itoka ciothe cia Kenya, akĩrutaga magongona kũndũ athikaga ng'ombe na mbũri. Mũndũ wothe wa kĩama kĩngĩ oka itũra rĩu agatuĩka confused. Na nĩkĩo gatũmire ithuothe tũhote gũikia kura tũrorete handũ hamwe. Na Sheikh ũyũ rĩ, arehirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Sudi. Na nĩ marutire magongona mena mũtumia wa mbere wa Kenya. Na maruta magongona macio nĩ marutire 47 counties. Na mĩhaka-inĩ yothe nĩ mathiũrũrũkire asponsorwo nĩ campaign ya UDA. No aikaraga kwa mũndũ gwĩtwo Sudi. Wanyita? Right now mũndũ ũcio tondũ arĩarĩhwo mbeca nĩ maregire kũmũrĩha. Rĩu nake nĩ acokire agĩthiũrũrũka, athiĩte athiũrũrũkĩte agĩtharũranagia igongona ciake. Nĩ wanyita? No kĩgongona kĩrĩa kĩarutirwo nĩ Ruto kĩa Ithĩramu, na nĩ kĩrona Ithĩramu rĩna power, nĩ kĩgongona gĩa Sheikh. Sheikh ũcio aumĩte Tanzania. Okay. Nĩ wanyita? Mũciĩ Dar es Salaam na nĩ arĩ mũciĩ Arusha. Sheikh ũcio rĩ, nĩ aikarire mũno kwa mũndũ gwĩtwo Sudi na nĩ athire na mbere na kũruta magongona. Right now as we are talking, Sudi nĩ watumia rĩ no ndarĩ na mũka thaici, ahiana ta wa rũingĩ. Tondũ kĩgongona kĩu nĩ kĩriatĩte against them. Kuma rĩrĩa twathire Mount Kenya na angĩkwĩra kwĩ magongona tũramomora, kĩu nĩ kĩmwe kĩrĩa twamomoraga kĩa Ũithĩramu. Wanyita? Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mangĩ-confirm ũguo. Kĩa Ũithĩramu, kĩgongona kĩu kĩekirwo nĩ confusion kĩarehage. Gũtirĩ andũ makoragwo me kĩgongona kĩũru marutĩte, he igongona rĩrutagwo rĩa Gĩithĩramu. Gũtirĩ andũ makoragwo mena kĩgongona kĩũru ta andũ acio. Na kĩgongona kĩu nĩkĩo gĩacetire confusion ya kũnina Raila agĩthira. Harĩa hothe Raila athiaga agakora confusion. Mabanga mũcemanio ũkacambaratika. Nĩ kĩgongona tondũ nake mũndũ ũcio nĩ mũrogi mũnene gũkĩra mũrogi wa Raila. Okay. Wanyita? Rĩu Kenya ũthamaki ũyũ nĩgetha woywo, woirwo na manage moru mũno. Woirwo mekwa Ngai, mekwa ngoma, mekwa Ithĩramu, megũkũ maũndũ macio. Nĩkĩo nake rĩrĩa araikarĩire gĩtĩ arahĩngĩcĩkire tondũ magongona macio maranjirie kũmũrĩa. Okay.
na riu niho andu marauga atiriri uthamaki uyu ni ugukirambo tondu uthamaki gukirambo rakirambo niki tondu hari magongona marutitwo na magongona macio matiathire na mbere na gusustainwo magongona macio ni ma withdraw kiria mateithiririe Mubi ndagucokeria hau tuthi na mbere uria kiria kingi akira akenya magithie na mbere na kuhoera bururi mahoere Raila oe giti kia AU gitire ni campaign ya mundu ti mahoya mandu ni campaign mahoya mekado na campaign yekado tondu ona tungikuhoera wetoro ri no oye giti wetoro no nginya uthie ni hakwa ri na ti kumuthura ri na ndinauga ni prophetic ri ni ndirona akioya no ndirauga ni prophetic acia ti kuratha ndiraratha ni kwaria ndiraria ota mundu ndwikite kirimu nditwite kirimu oro uguo ni ndirona akioya giti kiu na tondu ni egukiaga ri ungirora campaign riu maundu maria marathi na guku ni ukuigwa andu ukaigwa mundu ucio ni aria Sufuna ni aria ucio ni aria he preparation yerekwo ya mass exodus ungirora mundu ta Mbae he mundu retwo Mbae ngucia Mbae ni umwe wa Naikuru mena gathina muno kuria tondu maburugitwo nginya State House matiraheo kahinda mahuritwo kuhurwo ugira kwina ga system kariho karahaririria gwakia kimwaki kiria gigwakana guku nikio yona rutu akiuga hoerai muthewe uyu nigetha tumweherie kundu kuriku tondu we ni arakaiguira nikio arathire gwaka State House kundu kuriku na gugwitwo Transmara nikuo araikara thiku ici nikuo arathondekera ndauma na kuu aikana hau gathaka-ini nigetha kungito kuhitana ri Mubi witu ti muhuhu ndari WhatsApp-ini icio ngweja icio ngwatigitio gukarangwo tondu andu aya kaba maruci gicungwa no matikaruci baruya na andu acio ni manyitanaga hamwe na makerana riu maranyitanire maracokanira hamwe marera Ruto wako mundu ndekwehera na ithuĩ nĩtũgũkweherera riu weri ungi support andu mundu umwe individual utari nginya kura kwao mundu tagacagurwo mundu mumene mundu murigithie kana ungi support ruriri aruko for the ruriri icungwa ni arareho nyarareho Chungwa ni turacokerio ati undu ungi iki no ngi ni gakana mwaki giki kirekaga giki gwakana mwaki icungwa ni turacokerio yes Mubi ndukamake ni tukureherwo haria turi itiracenjia ni tukureherwo haria turi nigetha tukimuragie turia ni tukamuikaria thi ta thuri tukimuragie turia kuuranaga atia kuu kurahianaga atia na icungwa ukiharirie kabuku ka tuthiri turia twi kuu no tukubatare kiu no kio gigaguteithia icungwa tondu WhatsApp group ndugucokio ona uguo noguo uria ekorire ndari WhatsApp-ini Gachagua ekorire ndari WhatsApp-ini rĩngĩ no ya kweheria we ndara need storage nyingĩ kuranindi rĩrĩ nĩ tucenjie imo kiria ani uguo na tondu andu othe ni akinyangite andu othe ni arumite andu othe ri gutire mundu ungiurugama nake icungwa tondonyi na arabu nuronie ni arendia gwithitanga Eldoret rega munasemanga mimi ni bibi ya nani ifio nuramuritie nitui kuragitwira niki uratwira undu tuwi niki nui ni ukorora kona mundu to behavior twake no uri arekanga no uri are jibodo kona mundu ni mutumia wa mundu augie mugaga ndi mutumia wa president nuramuritie gutiri nuramuritie acha we Mubi nuramuritie ona ndo president matiramuritie andu president maramuritie urethitanga niki haleluya icungwa Mubi kwa kawaigwa icungwa waku ri sawa well asante sana twakena wa erori tukuria gothe muratwirorera na on Friday twina kesha guku yes Friday reto
iretwo imeheririe nä kä nyamå ä yo ä thire kå nä macenjirie system retaking your possession. Niä ndirä må nabii niä ndirä må nabii anabii nä go metagwo prophet so andä so niä ndä commander niä nä gwatha njathaga. Friday it is retaking Friday må ke tå retake our possession. our possession. Na Sunday nä kä gongona kuma rå cinä nginya hwainä na mweri 31 na mweri 31 January 31 February 1 February 2 to a city center crusade city center. Yes. City Ready to repossess. repossessing Huko ni gwitu. repossessing the city. Yes. Asante sana. Na gũkũ tũgoka tũrĩ andũru mũno tũrĩ andũru makageria gũtũgirĩrĩria Na no magirie. nĩ tũkaina gũkũ ndiũkaga gũkũ ndiũkaga hai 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 gĩkĩ kĩnene gĩkĩ kĩnene thengiũ mũno Ngai akũrathime na akwende mũno. Yes. Reke tũthiĩ na mbere na kũgitĩra gaka nĩ kahinda ga kwĩyumĩria kahinda ga gũtarwo na kahinda ga kuga atĩrĩrĩ nĩ twarega ciaigana nĩ ciaigana. God bless you.